Ĩyo nĩyo mbica ndĩrenda. Victor ũkĩhingũre mũrango. Ai mani hingũrai mũrango. Gĩthagathago kĩambĩrĩirie o rũcinĩ rĩrĩa mĩĩrĩ ya erĩ acio ĩkinyirio itũũra-inĩ rĩrĩ kuma mocarĩ-inĩ ya Murang'a. Igongona rĩrĩa rĩgomeirwo nĩ atungatĩri a kanitha ũrĩa cũcũ ũcio arathiaga wa ACK na gacũcũ gake kanitha wa Gatoreki. Na tondũ igongona no nginya rĩngĩthire na mbere, bamĩrĩ ĩno nĩ ĩgwĩthagathagĩte na atungatĩri kuma mwena wa Kayole Nairobi, arĩa onao hatarĩ kũrĩa marĩgu marekire gũtomithia ciĩko cia ũmaramari iria iracũngĩrĩire gĩkuũ kĩao. Bũrũri kiugo kĩrĩa ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ yaciara mwaki noguo yongithagia, bamĩrĩ ĩno yarĩkanĩra kwamba gũthika Sami Mwangi wa Kang'ethe marigĩrĩrie na ũcũwe ũrĩa nĩ Wambui Mũturi wa Karanja. Na thutha wa riboti ya ũhotekeku wa mĩitũ ĩrĩa yahotire gwĩthara gũkorwo gĩikaro-inĩ kĩu ĩgĩethana na andĩki a mohoro, abithaa 12 a ũgitĩri mauma Sheba gũtigĩrĩra gũtirĩ gatu ka ũru ka makora magĩthiĩ na mbere na wĩra wao wa ũhũngi wa mohoro. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa gĩcũngĩrĩire hahũ na kĩgagayo kĩnene kũrĩa arĩa magwĩkinyĩtie mathiko-inĩ macio, atongoria nyĩmbo cia gũthuthĩra nyũmba na arata makĩgagaya na kũrũgamia nyĩmbo ciao kwa ihinda thutha wa kuona abithaa a borithi methaĩte na matharaita mao. Ũhoro-inĩ ta ũyũ ũyũ wa tamaa ya gũcaria mbeca nyingĩ, magakua magĩetha mbeca matanogeire, ũkehererio maũndũ ingĩ matangĩtarĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ wĩtainwo na Ngai. Makumanagwo nao thutha nĩ borithi ta njũ na ngigĩ kũrĩa guothe makũhũraga mbica. Gĩconoko gĩkĩhumba aciari a Sami Mwangi, ithe mũmũciari akĩhoya andĩki a mohoro kwaga kũmũhũra mbica, akĩmahe cia mĩgendere ya mũriũ, mĩario ĩrĩa tũhotire kuoya na njĩra ya hitho. Ũyũ nĩ mwanake mwaganu na tiwe wa mbere. Akĩgirĩka nĩ ciĩko icio, Jane Wanjirũ Macharia nĩatarĩirie ũrĩa mũrũ wa tatawe acenjirie mũtugo o rĩrĩa magĩire thiritũ na ũcũwe. Ithuĩ tũroĩ nĩ mwega no nĩ arathiĩte akagarũrwo nĩ icera rĩrĩa arathiaga narĩo. Ona kũrĩ ũguo nyũmba ĩno ndĩrahithĩrĩra atĩ cũcũ ũyũ nĩwe ũrarĩ mwarimũ wa ũici harĩ mbeũ njĩthĩ. Ahunjia aya nĩ mauma na ihinda iritũ gũthaitha mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ũrĩa uma na rũng'athio rwa kwaga gũikia tĩri irima. Kamũtangĩkĩmũthika tondũ ona mwaga kũmũthika-ĩ, no egũthikwo. No nĩ twathiĩ harĩa-ĩ, mũtumia ũyũ nĩ tũharakicanei tũmũthike atheke tondũ rĩrĩ hatirĩ wĩra ũngĩ tondũ ndekĩtwo mbucĩrĩ arĩo. Nĩ gĩcagi kĩgũmĩirwo nĩ ũmaramari wa gĩkĩro kĩa igũrũ amu ona kiumia ti gĩthiru kuma Thomas Kagwe wa Gakahũ atemangwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Ĩno nĩyo thabarĩ ya mũthia ya cũcũ wa mĩaka 80 o hamwe na mwanake ũramwĩtaga cũcũ arĩa marĩkia gũthikwo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Irewa mwena wa Kahuro mauma na ihinda iritũ magĩtanganĩria mathiko macio merĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Irewa Kahuro kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.